niĩ rĩ maĩ magĩũka ũrĩ magĩũka ũrĩ mwe rĩu rĩrĩa mokire atiarĩ handũ hangĩ ingĩhota gũthiĩ rorona gũkũ nĩguo makone gũkũ hatirĩ handũ hangĩ ingĩathire rĩu no njikarire hau thikũ ithatũ itekũrĩa kĩndũ. Yes, mwĩrori wa Kikuyu Star TV nĩ mwako ũmwe kuma gũkũ Magũgũ-inĩ Health Care na gũkũ nĩ mũthuri ũrĩa aragĩkoretwo agĩkwamĩte gatagatĩ wa njũĩ igĩrĩ, njũĩ cia Athi thutha wa mũihũro wa maĩ na aragĩkoretwo agĩikarĩte harĩa gwa kahinda ga thikũ ithatũ. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Thursday nĩ akĩrĩkirie gũkorwo akĩhonokio. Ndĩrakenda tũgĩkorwo tũkĩaranĩria nake agĩtũtarĩria hihi thĩinĩ wa thikũ icio ithatũ rĩ aragĩkorwo agĩ-survive na njĩra ĩrĩkũ, tondũ tũrakĩigua nginya harĩa guo nĩ gũkĩrĩ nyamũ ndĩani, gũkĩrĩ indo ta mamba na nĩ gũkĩrĩ nginya ta hippopotamus cikĩrĩ harĩa ũguo, akorwo agĩtũtarĩria hihi aragĩkomaga atĩa na kana nĩ arakĩrĩaga kĩndũ. Koguo reke twaranĩrie nake akorwo agĩtũmenyithia hihi aragĩkoragwo agĩ-survive atĩa. Ngũririkanie rĩngĩ nĩ kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ wa kana Health Care ya Magũgũ-inĩ kũrĩa mũthuri ũyũ agĩkoretwo akĩrehetwo kũ. So reke twarie nake agĩkorwo agĩtũtarĩria. Yes, gatho cia mwanya muno mwĩrori wa Paxson TV, mwĩrori wa Kikuyu Star TV, mwĩrori wa Nyarari ya Mũrang'a na kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera mũthenya wa mũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday ndĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kũndũ gũkĩũkaine ta Thika gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Na mũthenya wa ira harĩ rũgano tũrakorirwo tũkĩmũrehera, tũramũmemerekeria atĩ gũkĩrĩ na mũndũrũme ũkwamĩte gatagatĩ ka njũĩ igĩrĩ na aikari a gũkũ nĩ marakoretwo marigĩtwo ũrĩa megwĩka. Turoka gũkũ tũramemerekia ndeto ĩno, atongoria aingĩ marahũra thimũ, andũ aingĩ concerned nginya inyuĩ mũrakorwo mũkĩrorera nginya thaa ici ũguo nĩ ndamenya nĩ mũkwendaga kũmenya ũrĩa kũrakorwo gũgĩthiĩ na mbere, na nĩ wega ngũmenyithia atĩ Ngai nĩ mwega na tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ mũndũrũme ũyũ nĩ arĩkĩtie kũrutwo harĩa handũ akiuga-inĩ ta harĩa arakĩrĩ gatagatĩ ka njũĩ icio, na arutirwo no aikari a gũkũ arĩa marutĩte wĩra mũnene mũno thikũ ithatũ. Rĩu ũmũthĩ kũingĩraga thikũ ya kana atũrĩte hau ũguo, na divers nĩ maragĩũkĩte mũthenya wa ira na marageria gũkorwo makĩingĩra maĩ-inĩ, mararemwo nĩ tondũ maĩ marakĩrĩ maingĩ mũno, no ũmũthĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ maĩ makorwo makĩnyihanyiha na rũcinĩ rwa tene mũndũrũme ũyũ akorwo akĩrutwo. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria nake tondũ aranjĩra harĩa arakĩrĩ aronaga gĩkuo na maitho nĩ tondũ kũrakĩrĩ nginya na nyamũ, atĩ aronaga nyamũ akambata, ona tondũ aiguire hau hararĩ na kĩndũ kĩngĩ ta hippopotamus akambata igũrũ wa mũtĩ. Reke akorwo agĩtũtarĩria kĩrĩa athiĩte gũkorwo agĩka. Tũgeithie harĩa ũguo, ũhoro waku na wa mbere pole sana, na niĩ nĩ ndona Ngai nĩ akwendete. Tũgeithie harĩa ũtwĩre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Peter Kabita Mũcĩra. Nĩguo kuma gũkũ kũndũ gwĩtagwo Powerline nĩguo. Wa mbere nĩ pole mũno, na andũ aya marakorwo makĩrorera haha ũguo nĩ mararingirwo nĩ tha mũno makuona kũrĩa ũrakĩrĩ. No tũtarĩrie hihi hanini andũ makũmenye, twambe tũmenye hihi nĩkĩ wathiĩte gwĩka na wathiĩte rĩ? Kũrĩa ndathiĩte makara-inĩ harĩa mũgũnda niĩ rĩ maĩ magĩũka ũrĩ mwe rĩu rĩrĩa mokire atiarĩ handũ hangĩ ingĩhota gũthiĩ. Rorona gũkũ nĩguo makone gũkũ hatirĩ handũ hangĩ ingĩathire rĩu no njikarire hau thikũ ithatũ itekũrĩa kĩndũ. Hĩndĩ waingĩrĩte ũguo maĩ ũgĩthiĩ ũguo maĩ matĩ wagereirio hau rũĩ-inĩ? Gũtiarĩ maĩ mokire o rĩmwe. Rĩu we wona moka rĩmwe rĩu ũkĩona wĩikare weterere maĩ kana? Rĩu no njikarire hau tondũ atakĩrĩ ũndũ ũngĩ, rĩu ndaingĩra maĩ-inĩ maya nĩ ngũthiĩ kaba njikare harĩa na ng'aragu. Nĩguo. Pole sana. Rĩu atĩ waikara kũu thikũ cigana? Ithatũ. Thikũ ithatũ. Makara nĩ wakorirwo wacina kana? Marĩ maheu, ndendaga gũkua kũrora maĩ ngĩkora nĩ mokire atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Ngĩikara handũ harĩkũ? Ngĩikara handũ hau ndĩrakomaga mũtĩ-inĩ igũrũ. Ndĩrahũra mbica ndĩronete handũ ndĩrona karĩ kĩratathi kĩrarĩ ho, no ena ndaigua hau nĩho ndĩrakomaga mũthenya. O ũtukũ ũgathiĩ mũtĩ igũrũ? Ndũgũcũngama?
Rĩu no kwĩnyitĩrĩra tu wakĩa rĩ tondũ nyamũ ici nĩ nyingĩ rĩ niĩ ngacuhũka ngokoha oaho ngaikara hau nĩguo kũrarĩ na nyamũ ta irĩkũ nĩ nguo kwa ũingĩ nĩguo Mũthenya wa ira twoka nĩ tũrakuona kũrĩa ũguo na tũkageria gwĩka atĩ nĩ ũraiguaga ũndũ ũrĩa arĩa angĩ marakorwo magĩkwĩra kana nĩ ndĩrakĩonaga andũ me harĩa niĩ ndĩramera kĩrĩa gĩ thĩna gũkũ rĩ nĩ ng'aragu niĩ ndĩracoka ndĩraikara o harĩa tondũ hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ maĩ nĩguo maingĩhĩte rĩ ũgũthiĩ kũ tũigĩikare o hau nĩguo pole sana tũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ gũtirĩ rĩu ũmũthĩ gũthire atĩa rũcinĩ jeci nĩ yũkire jeci ya atatũ rũcinĩ tene moka maku magua na mauma haraihu mũno na magua onamo nĩ ndamacokeria ngatho nĩguo pole sana nĩ ũkoragwo na thimũ ona inyuĩ ndamũcokeria ngatho tondũ nĩ magĩũka handũ hau ti raithi nĩ handũ horu ona niĩ njũĩ gũthambĩra no ndiahotire ndĩrute handũ harĩkũ nĩguo pole sana na tũgagĩcokeria ngatho arĩa atongoria othe mahũrĩire nginya niĩ thimũ ũtukũ kwĩna angĩ mekwenda nginya gũtũma chopa tondũ ndagũkũ nĩ marakorwo makiuga hau no chopa ĩngĩmũruta we mũtongoria ũrakorwo ũkĩrorera kũrĩa guothe ũkĩrĩ mũndũ kĩũĩkaine ta Ngaruiya Junior ndĩrakũhũrĩire thimũ na ũrageria juu chini mũndũ kĩũĩkaine ta Karango wa Mũraya mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũkĩũĩkaine ta Juja Koimbũri ona nĩekũhũrĩire nginya rũcinĩ rũrũ ekwendaga gũtũma chopa na atongoria arĩa othe me thirikari-inĩ mũndũ wothe ekwendaga gũteithĩrĩria mũthuri ũyũ Ngai wamũrathime na tũgagĩcokeria aikaria gũkũ ngatho kana ũkwenda kũmera atĩa niĩ ona ndamacokeria ngatho mũno tondũ maruta wĩra mũritũ nĩguo ndĩrenda tondũ haha hena atongoria na ĩno nĩ gũthondeka wega kamera ĩno nĩguo ikare stage hena na mũndũ ngitangĩriganĩrwo by the way senator wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa nake by the way nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno aratindire akĩhũrĩra ndamũhũrĩire thimũ atindire akĩhũrĩra nĩ kũhana atĩa nĩ umire kũu ũguo na aracugurika mũno koguo tũgagĩcokeria ngatho ona Karũngũ wa Thang'wa na nginya MCA wa gũkũ by the way onake nĩ arutĩte wĩra mũnene atongoria othe arĩa mageretie juu chini nginya we ũkoretwo ũkĩhoera mũthuri ũyũ ta rĩu nani nginya ndinona toro na andũ angĩ gũkũ online matinda makĩhũrĩra thimũ makĩnjũria Paxson tũgwĩka atĩa ndũgĩthiĩ live tũcangithie nginya mbeca cia kĩrĩa atiriti cia kũrehe nginya ndege gũgĩkorwo thirikari rĩngĩ nĩ cereirwo no tũgagĩcokeria kila mũndũ ngatho na we nĩ ũndũ wa gũkorwo na ngoro ĩyo ya gũkorwo ũkĩenda gũteithĩrĩria mũthuri ũyũ bado na harĩa araikara no ende support na koguo we ũrerutĩire kũmũteithĩrĩria angĩkorwo nĩ mũmbunge ũcio wa Juja Koimbũri tondũ nĩ ũkwendaga kũmũteithia na atongoria arĩa othe mekwendaga kũmũsupport nĩ wega mũndũ at least amũnyitĩrĩre na kĩrĩa angĩhota mũthuri ũyũ at least ona angĩikara handũ hega no njigua na niĩ ngenete mũno tondũ no akĩigua nĩ wĩra wa makara arutaga kana nĩ wĩra wa makara na kĩngĩ no makara nĩguo na kũrĩma ũguo hau nĩguo nĩ ũrĩ thimũ ndirĩ na thimũ no tũteithio thimũ nĩ tũkwenda thimũ yaku tũkore nĩ ũndũ rĩu he mũndũ ũngĩenda gũgũ support he mũndũ ũngĩenda gũikĩria rĩu ndiũ tũgwĩka atĩa ma ũyũ no sawa ndiũ tũgwĩka atĩa no reke tũkwamba gwĩciria ũrĩa tũngĩka at least nĩguo tũheane namba yaku haha no nĩ ũrĩ sim card kana ũyũ aria noyo ũyũ nĩ no we ũko tũgeithia haha ũguo ũko tũgeithia haha ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũtwĩre ona uma kĩrĩa-inĩ akĩruta igitiguo tũgeithie twĩre athire rĩo rĩngĩ thutha mũndũ ũgera kũmenya story kwa marĩtwa njĩtagwo Kabita ũyũ nĩ baba mũnini nĩguo na arutaga wĩra kũu gĩthama-inĩ kĩu rĩu mũihũro wa maĩ ũrokire o rĩmwe ũramũhingĩra no ngere gathuthi hanini ũramũhingĩra rĩu nĩguo tũrageragia kũmũteithia no thutha-inĩ tũrona maĩ matirahũa tũreta thirikari nĩguo ngwenda atĩrĩrĩ no at least no tondũ thaa ici he andũ aingĩ mangĩenda kũmũteithia haha ũguo rĩ na Kenya no mende kũmũtũmĩra kĩndũ rĩ nguonaga at least ithuĩ twamũteithia at least register sim card nĩguo mũndũ wĩna ũteithio wake haha angĩenda gũtũma rĩ at least akamũtũmĩra direct na akamũcontact direct ũcio nĩguo wana arĩa marerora mũrona atĩa ĩni koguo thengio mũno kwenda kwĩra andũ arĩa makĩrorera atĩ harĩa ndenda kũmera nĩ twateithĩka nĩguo na nĩ mwacokia ngatho nĩguo MCA wa gũkũ by the way haha tũkorwo tũkĩaranĩria nake na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno by the way na koguo na kidogo tu sawa
Rosette uguo Kikuyu Star ukaha uguo ukorwo kiario hanini dakika imwe tu njoke poleni sana korwo kinyitira MC ha korwo gitwariria atwiretagwo atia niguo na andu makimumenya hari uguo niguo so mwirore no turagithie na mbere ngurikani twi guku magogo-ini healthcare na twina MCA egukorwo agitwira maundu maya arakimamenyere na njira iriku na nginyagia thaa ici tugekinyite ha na ni gukorwo agitutariria hihi thirikari ni irakigeragia gukorwo ikiingira kaundu gaka so ukwanjira maritwa maku na MCA waku. Ni thengio muno njitagwo Joakim Njama ndi MCA wa Gorifa Gorifa Kiambu County mwena wa Thika ni twakatitira Machakos na turakoretwo na mkaso uyu tondu muthuri uyu ni murimi aremaga ku Githama mbura ndirurite guku gwitu mbura irurite Nairobi mbura nene mai marathirira riu yagithi kuria ndamenyaga Nairobi kwina mai marathirira mama Nairobi River tondu roi ruritu itagirwo ni Nairobi River mai maramukorerera na niguo it's too unfortunate for him akoretwo hau for 3 days tondu nake areciragia no gugukia muthenya wa mbere wa keri muthenya wa gatatu niguo arizire alarm ithi turanyitana maratwira to muthenya wa ira twageria juu chini uguo tukuhota na niguo undu wa mbere turamba tureciria tondu county ni koragwo na department itagwo disaster management it's so unfortunate ati county ya Kiambu thutha wa kurogota bilioni 5 na ngiri 400 na makaheo ni exchequer bilioni 16 ati county ya Kiambu ngima ndingihota kuruta mundu ruwi-ini it's so unfortunate hau ni tukwenda kuga wa matangi besi ciothe arogotaga andu ni marenda service ni wega mateithie kuma ruwi-ini county iraremwo rukuma hau ndirahurira mheshimiwa Alice ndamwira ithu ni twaremwo kata county ni wa matangi ni aremwo ta county no twende assistance kuma national government na kuma twakoge option igere tuhurire Ministry ya Defence na Kenya Police Service Ministry ya Defence marahurirwo maruga ni me prepare divers marori go station ihuana nao Kenya Police Service kuratwika onio raithi magituteithia tondu no mundu umwe arenda guka kuoyo ni ndege no kurari hwaini 6 ndege ndikirahotia guka chopa ndikirahotia guka tondu kwina nduma tra green nao omuthi by 9 makoro mokite nigetha mahote kumuoya na true to their word mundu etagwo James Boro commandant wa Kenya Police wing service ni ahurire na mundu etagwo Mugo ajira ni PA wa Kaja Inspector General mahurira ma rucini thaa 3 majuria ndamera ni hindi turageria bahati njega na kugwa korwo ni kwa hwa mai andu mathi na boti anake mamuruta udakimera matigati magiuka tondu mundu ni akirehirwo na twi thibitari o makijia matigutinda magiuka na nitugu macokeria ngatho ni undu wa response yao department ya borithi ni response yao na nitwakena muno na nitugucokeria ngatho mheshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a tondu no tuteithirie na kuhurira kanja ira hwaini arera kanja twakinya mwisho ona local OCPD tondu nake ni ara kuma twa mutaririe hena mundu wi hau darani na deka 20 atakinyite na ofisi ya DCC tondu na tukiri nao haha na koguo helicopter ni rathagathagitwo actually ni kumite by the 3 makihurira mahurira majira ni guka maroka twa macokeria njira-ini twamera matigatinde magiuka tondu twina muthuri ucio na nitoka thibitari nake na hi wewe ta mutongoria hi muthuri uyu riu ni ubangite uria maybe angigiteithika na maundu ta macio ni ndarora thina uyu ya hai thina uria ungituteithia guku gwitu ni thina wa mai ma kurima tondu andu marathiite marimaga Githama-ini tondu na ti kesi ya mbere kana ya keri ni gukorwo tuna maundu ta maya guku gwitu tondu andu mathi guku gwitu kwiriwa andu mathiaga kurima ku Githama-ini tondu nihuo mekota kuirigate indo ciao nigetha tunine thina ucio tondu ona twamwira ume ku ndari uka tondu tutirota kumuhe mbeca kiria ingihoya na hoe thirikari na njira nene muno matucokerie muradi witu wa mai ma kurima witagwo Ndumago tondu mai ma kurima moka gutie mundu gathiro wini ringi kurima andu maririmaga migunda-ini yao kwi mai ma irrigation maria twekireirwo na no tuhoe thirikari iking'ang'ane muradi ucio ucokio nigetha tuone mai ma kurima nigetha ukore andu mekugia source of employment nigetha ona
incident ta icio cia guthii gucina makara githaka-ini kiuguo mahote guthira. So thank you very much na tugagicokeria Mheshimiwa Alice Ng'ang'a ngatho ni gukigeria guteithiriria disaster iyo tugakihoka ona atongoria aria angi na county tangi ria kaundu gaka kaumira mundu aikarite handu thiku ta ithatu uguo ni wega county gagikorwo ikiact as fast as possible. Koguo gucokeria Paxson TV na ndio horo wigie utamucokeria no wega tuge atiriri tondu wira munene wa thirikari ni gu save life na county government kwaria ma itongoretio no Wamatangi irarogota mbeca nyingi muno around 5.4 billion na bado tukaheo exchequer 16 billion. It's too unfortunate ati undu toyo umirite disaster nini tutiri na equipment cia guteithia. County ni yagirirwo ni gukorwo ibangite ati maundu maya loko maratuteithia tio tondu twina mbeca na wega mbeca icio andu marari hai monani wira na the unfortunate thing ni ati ona toka thibitari haha ni mundu umite githaka-ini ruwi-ini na ni oka guthondekwo haha undu wa mbere arorio wina thimu nigetha urehe na pay bill thimu yake ni yahorire thiku ithatu hituku ati ndangiathondekwo ati tondu ndari na thimu koguo tukwira ona Wamatangi department ya health rorohoro wa service reke andu itu mathondekwo ugima wa mwiri ni kindu gia bata taru ati tondu nduma na thimu ati inuke athia charge thimu nigetha ukiathondekwo. It's too unfortunate koguo tukwira governor witu Wamatangi rora Kiambu tutige uhoro wa PR tuike service delivery to the people of Kiambu County. Asante. MC Muirwa uthiete ri andu no mende kumenya atiriri hihi he no ndu mugi support muthurio niguo atizaga yabe gucoka na kuma karaini ri muthurio uyu kindu kia mbere ndakira muno kwina namba ya tondu thimu yake ni horete kwina namba ya mwanake mwaheana haha tutihanite namba ya mwanake na andu ma suggest ni wega tu register sim card yake akorwo na kiria koguo riu no de muhoe kiria gikota gwikika online gikikwa register sim card yake ikirio kanyamu nigetha ndagacoke ruwi-ini no nani personally ni gwikara nake thi niguo twaranirie nake ciugo igiri ithatu anjire undu uria angienda gwika tondu ndimororete uguo ndingiremwo niwe ni tukurora kaundu karia kanini kiria egwikirio kiria ni ngota gu contribute na ni tu meet na kiria ni tu no to ndamwira ni tu kwari ni makwaranirie na Mheshimiwa Alice ni amuhuriire thimu auma ruwi na marikanira auma mathiko ni mekwaraniria ona kinia kumsupport kaundu kanini mekwaranirie na thimu nake no long lasting solution ya ku prevent andu matige guthi ku tondu uyu ni mundu umwe no andu aingi no meguthi ku tondu mena thina ni gucokia mai ma irrigation guku gwitu mai ma irrigation magiuka andu mambie kurima ni tu create a lot of employment tondu andu mekurima guku angi marime boga na ningi ona ni guka small industries tondu guka mai guku gwitu industries ici nini ta cia guthondeka makorofia kiuguo ni ciguka na cia guthondeka mutu koguo long lasting solution ya thina guku gwitu ni mai ma kurima no short term ni tugikara thi nake tuone tondu tukwaritie nake Mheshimiwa Alice ajira ni akinya mathiko ma chairman wa gucokeria ngatho ndagucokeria ngatho sasa thank you muno MCA na muthuri tugutigira at least ni atitika by the way urenda kumwikiria kindu giaku thaa ici kiamba hold ro uguo ni ngumwikirira video na nitugucoka live ringi gutigirira ni athia register sim card yake niguo ikirio mbeca thimu-ini yake at least ndakora ngiona andu ingi magi suggest uguo handu aguikia mbeca raini-ini ya mundu ngirire kiikirio raini-ini yake niguo mbeca aikiria amenyekirie gwika nacio na at least ni ukorwo acoketie ngatho yetiguo andu ngienda makorwo magi support kana magi kunyitirira atia ni ri no njokie kaundu kangi tiga kau nyanjirio eka biashara kangi wow niguo koguo mago support at least wambie ka biashara kangi tiguo kangi niguo na ni ndiramenya atongoria tondu haina atongoria ingi ndirakorwo ngiona nginya magikorwo makirorera wekire ukwenda gu support taru aria mekwenda gutuma chopa mekwenda kurehe chopa guku mbeca icio ringi ukwenda gutuma chopa no wikirie muthuri uyu ni at least ni ngayura turenda at least hau aragereire hau aronete kakinyite muicori uhane ta murango ungi wahinguka riu wa kirathimo kuri we itiguo ni taru makara mau ucinaga ukendia mbeca cigana guku ciringi ngiri na matano maigana atia ikonia ngonia igiri kana ngonia imwe na megutiki ihinda rigana kuhea thiku ithatu kana igiri na ni wira muritu muno ole sana ke tobe tugeithio ni mutumia ungi haha ugua tugeithio turi bitagwo atia
ndio kana rugama hau tawa na we sawa tũgaha mbere hanini twĩre wĩtagwo atĩa Ambarĩka njĩtagwo ndũgathiĩ rugama haha tu Sarafina Wanjiru na haha tũrĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroria rĩ twĩ thibitarĩ by the way uma harĩa thibitarĩ nĩ gũkorwo nginya ngĩana na ndagĩtarĩ twĩtarĩria ũrĩa ũkorwo gĩthiĩ na mbere no nĩ akorwo akĩrorwo na aheo kĩndũ gĩa kũnyua na iwe wĩtagwo atĩa njĩtagwo Sarafina Wanjiru kana Mariro na mũthuri ũyũ nĩ neighbor yakwa na ira rĩguo niĩ ndĩreragwo atĩ Gĩthama na tũrahũrĩra Mũheci thimũ na tũrarĩ hanene ira ndanamĩkũgũka no ũmũthĩ nĩ tuma tũthiĩ ahũrwo thimũ ĩrwo nĩ arutwo koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kuga niĩ no nyende wa support mũno tondũ hau nĩho arutaga wĩra nĩ njũĩ hau nĩho arutaga wĩra na thaa ici kũrĩma nĩ ambire kwamba gũtiga kũrĩma nĩ ũndũ wa maĩ ũguo mahĩndĩ mangĩ makuire mbembe thaa ici nĩ makaracinaga niĩ ingĩũria ingĩenda aigĩrwo ka business na gwa kahinda gaka ambe agũrĩrwo nginya kĩndũ gĩa kũrĩa ndakambe gũthiĩ wĩra mamũ-support na njokerie Mũheci ngatho mũno tondũ nĩ atũnyitagĩrĩra na njĩra nene tiga nĩ MCA ndiũĩ tũngĩrĩha onao nĩ moĩ ũguo na Mheshimiwa Alice Ngai amarathime mũno na makinyĩre o hau na thirikari ĩno twĩnayo bado nĩ ĩraruta wĩra tondũ tiga niĩ gũruga na keme rutĩire gũthiĩ kũmũruta chupa nĩ gũtũmĩtwo koguo Ngai amarathime nĩ ũndũ wa Mũheci kũnyitĩrĩra handũ hau hanene na akinyĩre o hau nĩkĩo twenda nginya kũmũcokia rĩngĩ Ngai amũrathime sasa thengi mũno tũgeithie nĩ mũhoro tũkĩna kĩhatĩre tũgatĩa tũgeithia twĩre wĩtagwo atĩa kũmarĩta njĩtagwo Njoroge kana njĩra-inĩ ũyũ nĩ neighbor nĩ thengi nĩ niĩ ndĩmũteithagia gĩa kũrĩa koguo arĩa makũmũteithia mamũteithia kwa njĩra ya kũmũhe nĩni na wendi wa Ngai alafu nguga nĩ thengi kwa MCA witũ Joa na nĩ 3 term tũramũcokia rĩngĩ kũu na Alice witũ nĩguo nĩ sawa sawa thengi mũno asante sana koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana tũgeithio nĩ mũtumia ũngĩ ũkaha tũgeithio twĩre wĩtagwo atĩa Hamarĩtwa njĩtagwo Sylvia Wabinya kuma itũra rĩa Kĩrĩmambogo nĩ tũgũkĩte ũmũthĩ gũteithĩrĩria mũthuri ũrĩa nĩ tũrerirwo ira no rĩu ũmũthĩ twathiĩ twakora mandaiva nĩ mamũruta na boat koguo nĩkĩo tũracokeria Ngai ngatho by the way hapo kwa Mungu turamwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũmũiga thikũ 3 he muoyo hatirĩ handũ haramũtura na nĩ twamũrehe thibitarĩ ya Magũgũni health na nĩ athondekwo twamũgũrĩra iria thutha ici abatie kũnyua gacũrũ na cũrũ no tũkũmũhang'ĩra tũtigĩrĩre nĩ aigua wega ũrugarĩ umaga na nda at least asikie akiwa na nguvu na tukauga rĩu thirikari nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa thirikari ĩno itũ twanjĩrĩirie harĩa igũrũ nginya haha thĩ MCA witũ Joakim Mwangi wa Njama tuga nĩ thengio mũno mena Alice Wambui wa Ng'ang'a na William Samoei Ruto ũguo megũtũmĩte chopa tuga nĩ thengio mũno no rĩu anake nĩ mako mamũruta na boat nĩ koguo turauga nĩ thengio na tukauga nĩ 2 term asante sana thengi mũno ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mũroreri wa Kikuyu Star TV wa Nyarari ya Murang'a na Paxson TV nĩtũkũmũikara tũkĩmũ-update-aga na reke twambe tũthiĩ rĩu nĩguo akorwo akĩregister sim card nĩguo at least twĩkĩre namba yake haha ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda kũmũtũmĩra kĩndũ akorwo agĩtũmĩra kũhĩtũkĩra namba-inĩ yake handũ-inĩ ha Paxson TV kuma kũndũ gũkĩũkaine ta Thika gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya yes ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Paxson TV tũrĩ gũkũ gũkĩũkaine ta Thika Thika East gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na kuria tukiri na muthuri ũrĩa akoretwo akomete kuria kundu gũkiũkaine ta maĩ-inĩ kana gatagatĩ ka njũĩ igĩrĩ na tukiri nake haha ũguo nĩ akorirwo akĩrutwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ divers thutha maĩ gũkorwo manyihanyihĩte tukaba tugacokeria ngatho nĩ arĩa othe mathiĩte na mbere kũhũra thimũ kwĩna andũ aingĩ mũno mahũrĩte thimũ tukũ marakĩenda kũmenya muthuri ũyũ kana ekũrara hau ũguo na imagine aikarĩte hau thikũ 3 no nĩ ũndũ wa mahoya manyu muthuri araikarire hau ona kũrĩ ona nguo aikarĩte hau ũguo Ngai aramũgitĩra tondũ nĩ mũramũhoire na koguo mũthenya wa mũthĩ maĩ makĩnyihanyiha akorwo akĩrutwo kana akorwo akĩhonokio no twĩ nake haha ũguo nĩ auma thibitarĩ kũrorwo na tukiri nake haha o rĩngĩ nĩ ngũmwĩrĩte nĩ tũgũcokereria agĩa sim card kana a register sim card na thaa ici ũguo akiuma kũ register kĩndũ gĩkĩ ta sim card nĩ ũndũ wa we ũkwenda hau gũkorwo ũkĩmũ-support tondũ nĩ arabatara support by the way nĩ arabatara support koguo nĩkĩo twoka haha ũguo nĩ ũndũ wa we wĩ hau ũguo ũngĩkorwo nĩ kwenda kũmũikĩria kĩndũ mũikĩrie kũhĩtũkĩra namba ĩrĩa yakorwo ĩkĩrĩnjĩstwo na thimũ ĩyo ĩha raini yake ĩha
tuikorwo tugiikare nayo haha uguo na muthuri uyu ndari thimu na nginya ndauma sim card twamba twarenga live tuga ambe athie tabe tu register sim card niguo akorwo agicokereria na riu ni akiregister sim card koguo wewe ungikorwo wi hau uguo ni urenda kumukorwo igituika kirathimo kuri muthuri uyu ni urenda gukorwo kimusupport no wende gukorwo kimunyitirira na mbe on tukorwo tukimeheana haha uguo rehe thimu na unyarikire na mbe haha niguo ngorwo ngimiandika haha niguo ngorwo ngimunengera koguo namba ĩyo nĩ ndakorwo ngĩmĩandĩkĩrwo haha ũguo na rĩngĩ njĩra marĩtwa kũrehe 0 namba ĩyo yake nĩ 0142 279 516 014 279 516 na marĩtwa Peter Musera nacio Musiria Peter Musera nĩ ũndũ wa wewe hau ũguo ũrenda gũkorwo ũkĩmũikĩria kĩndũ ĩno ĩgũĩka atĩrĩ nĩ eroku nĩ kana na mbe nĩ gĩkara ngĩmĩthomagira hau no ndutire okuyo hau ũguo nĩ gũkorwo ngĩmathomera na mbe we nĩ ũndũ wa wewe hau ũrenda gũkorwo ũkĩmũsupport ũrenda gũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra gũkũ tũkĩrĩ nĩ gwake mũciĩ kana nĩ kwa mũciĩ nĩ kũrĩa akoragwo agĩikara na nĩ thengiũ mũno nĩ wewe ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera o rĩngĩ tũgeithie harĩa ũguo register sim card magĩithia harĩa ũguo rĩngĩ mere wĩtagwo atĩa o rĩngĩ maririkanie Peter Kabeta niguo Musera ndauma maĩ-inĩ nĩ ndacokia ngatho niguo tondũ ndakinya gũkũ na andũ makorwo magĩgũsupport harĩ rĩ tiguo biũ magĩkũnyitĩra ũgĩra wenda magũsupport atĩa o kĩrĩa megũikia njĩke o kaũndũ kangĩ wakĩrwo ke tũgeithio nĩ sister aku ũyũ ke tũgeithio nĩ sister ake haha atwĩre ũrĩa amũĩ geithia harĩ tũrenda mũrĩega ethikĩrĩria niĩ sister yake njĩtagwo Emma Mũikari na nĩ niĩ njikaraga nake gũkũ mũciĩ we aikara gũkũ nawe aikara nau thutha wĩ gwitũ mũciĩ niguo gũkũ aikaraga nĩ gwake nĩ kwa mũciari akwa nyũmba nĩ yagũire nĩ mbura o nyũmba ĩrĩa aikara nĩ yagũire o rĩu aikaraga ĩno ya mũkũrũ nĩ atũtigire niguo okay na koguo mũndũ ũrenda gũkorwo akĩmũsupport hau ũguo no akorwo agĩikia kĩndũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo nĩ ũkũmĩhe na mĩarĩka regire kwandĩkwo handũ nĩkĩmũrehe mũkinyandĩkĩre namba ĩyo ĩkĩrĩa handũ nĩguo tũkorwo tũkĩmĩthoma haha ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda gũkorwo agĩikia kĩndũ mũndũ wa mũndũ ũrenda gũkorwo agĩsupport mwena thiĩ ũguo mũregire kwandĩka namba nĩkĩmũrehe karatathi athomage kana mĩthomere ndĩmĩandĩke haha nĩ ĩno 0142 279 516 atĩ marĩtwa ĩkũrehaga Peter Musera 0142 watu waniandikia hapo 0142 279 516 italeta Peter Musera namba yake rĩngĩ 0142 kana 014 227 0714 not 07 014 227 9516 Peter Musera iyo niyo namba yake nĩ ũndũ wa wewe ũrenda gũkorwo ũkĩmũsupport hau ũguo na tũtigũikara mũno thĩinĩ wa live ĩno ndoka live nĩguo tũtige twamwĩkĩrĩra namba tondũ tũgĩte tũgũtiga namba yake hau ũguo nĩ ũndũ wa wewe kwenda gũkorwo ũkĩmũsupport gũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra kĩrĩa wĩ nakĩo no mũikĩrie at least one gĩa kũrĩa one gĩa kwĩhumba tondũ na nginya nguo iria enacio nĩ wega mũkorwo mũkĩmũsupport ũguo mũkorwo mũkĩmũnyitĩrĩra atĩ ũkugaga atĩa atĩ ũkuga ũngĩenda tũkorwo agĩsupport atĩa niĩ ngĩenda support na gwakĩrwo na caririo kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ gĩa kũrĩa no thĩna tondũ rĩu na kũrĩa rĩu arathiĩte kũhingĩrĩrio nĩ maĩ nĩ makara athiĩte gũcina nĩguo one mbeca cia kwĩhe irio na kwa mũtino rĩu arahingĩrĩrio nĩ maĩ athiĩte kũmatha nĩguo we mũriganĩte nake rĩ niĩ njĩriganĩte nake Sunday Sunday nĩguo athire na niĩ ndiroĩ tondũ nyendagia thũkũma niĩ nona thiaga ndathiĩ tene rũcinĩ njoka rĩngĩ ngoka hingũrĩte wĩra na ndigĩte wĩra haha hakuhĩ ndigĩte hanene nĩ wona niĩ ndĩramenyaga ira niĩ ndĩrakorirwo nĩ mũtumia na aranjĩra ũmenye ng'ania wanyu nĩ ahingĩrĩirio kĩ nĩ arahingĩrĩirio rũĩ kuma iyo rĩu ndĩreragwo ira ahingĩrĩirio kuma Monday rĩu nĩ atuĩre tũroire ndĩrathire ndĩreta brother yakwa nake brother akwa ndoĩ ũhoro ũcio tũraikũrũka ndĩrathiĩ kwa mũthuri wa gĩcigo ndĩrathiĩ ndĩramwĩra ũhoro ũcio ahũrĩre MCA nake rĩu ndamwĩra ndĩracoka ndĩratũma brother yakwa wa cibu athiĩ akahũre riboti
riu ri tukimenya mwanake kuma atia riu atuire turoete ni ririku niyo arathie ucio arathie kwa cifu arakwa cifu ndari kuo arauma hau arathie Golifa arathie aria report thirikari iroka matina ndanahota guteithika na kurutwo tondu mai marakire maingi biu diapers marare mone ne gutubira riu nona riu mwanake arakirara ringi oko itutigikomete tondu ngikoma we mundu enja na ni uramenya kuri ari kuri ugwati kwi nguo kwi ing'ang'i kwi indo ciothe nginya kira ni kuri cietagwo atia chui aya guti kindu gutari na mataraga we koguo ni ngai uramugitherire ni ona ndinakoma hwae ndinakoma ndi aragire kurutwo ira ni ndaire ngerera nginya gwate ngai no ngai tũgacokeria ngai ngatho tondu at least ni akiumire muthenya wa muthenya ati niki guthina mbere niguo aruto na ira ndanaruto na ira mai umuthiri mai ni manyihanyihire ti uria marari ira niguo indi andu monire mai ni manyihanyihire mathie na mataru mathie na mataru ri niguo magithire na mathireire na njira ndaifu muno niguo macoke mathie makamugire athie agirwo ku hari arari ndangihotire gwitwara mamurehe kahora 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 mamwambatia moka kumumiria na guku rugongo hari arari ndangirahotire kurutwo ona ira ona hau arutĩirwo ndangirahotire kurutwo ni sawa sawa marari maingi niguo aria ndiuka ni maraikia kindu namba-ini iyo ni maraikia kindu ni mara support haya kenjokere kiria namba iyo thimu yana ngikaria nayo haha uguo niguo twanagia aria marakorwo magikia na watu wanasema tutumie Kiswahili sawa sawa kwa sababu ya wale wako TikTok sawa, lakini tukio na thimu yake tondu ndai na thimu tikatuike wira uria wa Kenya mekuruta matigakorwo makiruta wira wa tugu tondu ndai na thimu niguo niagirwo na gukorwo na thimu yake iria iraikio mbeca niguo tondu riu ne andu a Kenya matigakikorwo makiikia mbeca na ko mbeca ici citimuteithia niguo ni sawa sawa. Koguo aria marakorwo mukirorera hau muthi na mbere kumuikiria kindu at least ona mbeca ya Kenya at least no ambe agure gathimu niguo mundu kwenda gukorwo communicate nake directly no hote at least kumukinyira tondu tha ici uguo ndakiri na thimu. Koguo na thimu yake niguo kenjokorwo ngicokera namba iyo namba iyo yake hiyo namba yake ni 0142 dakika tu moja nikaa nikirudia ndio mnipinia hapo wale wako TikTok na wale pia wako hapo Facebook. Namba yake ni 0142 279516. Nirudie tena, namba yake ni 0142 279516. Nirudie tena, namba ni 0142 279516. 0142279516 na majina inaleta nani? Peter Mosera. Hiyo ndio namba ya support kwa sababu ya wewe mwenye uko hapo na unataka kutuma support ama unataka kumtumia support. Na sioni kama inaleta message ama ni mimi sioni vizuri hapa. Ja nione tu hapa hivi. So wale ambao wote watamsaidia, wale wote ambao watamtumia kitu, God bless you. Sioni nini hapa. Hii simu ina. Haya. Hiyo ndio namba 0142 279516. Hatukai sana by the way kwa sababu kuna mahali pengine tunataka kukimbia. So tunaomba muandike hizo namba. Kwa sababu sitaki kukaa sana hapa kwa live kwa sababu nakimbia pale Gorgeous pale Thika wako na talent show siku ya leo. So nataka kukimbia hapo kwa Gorgeous Technical Institute. So hatutaki kukaa sana kwa live na tuko na dakika kidogo tu. So wale ambao wanatazama hapo, ile kitu ambao uko nayo unataka kumsupport unaweza tuma kwa hiyo namba na ni 0142 279516. 0142 279516 na majina inaleta Peter Mosera not Mosiria. Not Jeffrey Mosiria. Wale ambao watatuma support utawaambia aje? no ndimacokeirie ngatho na njuge Ngai amongerere yani Ngai amongerere hinya na maikaraga mena mbeca nyingi matikanage maica-ini mao miko yao iture iyurite na Ngai niakumarathima ni kuruta wira mwega wa gu support uri utari kindu true niguo mutume support niguo muthuri at least akorwo kiona kanyamu na nona nginya ndakiri thimu by the way niguo thinga turathinga tondu thimu turahoya ni
aya na arĩa othe marathiĩ na mbere gũ support ni ndirakorwo ngiona message cianyu haha ũguo muthi na mbere kũmũikĩria kĩndũ na Ngai wa muoyo nĩ njũĩ nĩ ekũmũrathima. Marĩtwa o rĩngĩ atĩ mũndũ aingĩ kĩndũ ĩkũrehe hau ĩkũrehe Peter Musera. Peter Musera. Peter Musera. Peter Musera. Aya koguo wewe kũrĩa guothe ũrakorwo kĩrorera kĩrĩa wĩ nakĩo no ũkorwo kĩmũikĩria kwĩtũkĩra namba ĩyo yake. Pini yake nĩ ma by the way arĩa megũthiĩte kũ register nĩguo nĩ tũkũmake sure nĩ eka atĩ yathondekwo 0142 279 516. True. Pini nĩ onairwo pini nĩonangiwe nĩ sawa nĩ megwĩka atĩ tũgũtigĩrĩra nĩ acenjia kĩrĩa yake gĩtiguo nĩ gũkĩrĩa mũ register at least ũkorwo na pini yaku gĩtiguo nĩguo na pini nĩ thiri yake ona nĩ ndingĩenda kũmemenya nĩguo nĩ sawa koguo no hau wa registerwo rĩ ũgũthiĩ ũmboĩra gũcetere pini nĩwona hii nĩ kũhota gwĩcenjeria nĩ sawa. Aya nĩ we no kũmũteithia gũcenjia pini nĩguo ĩkĩra ĩrĩa gũkorwo akĩenda. Koguo mũndũ wothe aratũma kĩndũ hau Ngai wa muoyo mũrathime no thimũ rĩ ndacoka ũrĩa gũikia tu Ngai no ekũmũrathima nyita kĩrĩa gĩkĩ. Koguo ndikwenda tũikare mũno sitaki tukae sana tondũ he andũ ndĩrenda tũkorwo tũgĩteng'era tondũ ndirona anything ĩkĩmove. Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango kũmera atĩ arĩa megũkorwo magĩgũ support manjikie karĩa mekũnjikia tondũ wa thikũ ici ũtaikara handũ hau nĩ megũcokerio ngatho na macokerie ngatho. Rĩu gũkũ nyũmba wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa gũtirĩ kĩndũ nĩguo nĩ megũgũ support at least nĩguo kĩone kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũruga. Haha nĩho ũrugagĩra haha riko nona nginya kariko karĩa arugagĩra mwĩroreri nĩwona nĩ kĩrĩa nĩ gathiru biũ nginya nĩ karoneka nĩ ta kauraga thĩiniĩ tondũ ndĩrona nginya kwĩna maĩ mũno. Okay nĩ sawa nĩ njega namba ĩyo nĩ tũgwĩka atĩ hau ũguo tũkũmĩcokera hau ũguo o rĩngĩ ndĩmacokere namba ĩyo nĩ 0142 279516 0142 279516 0142 279516 na ndigwĩciria nĩtũgũikara mũno mbere tũgũkinya hau ũguo tondũ ndamwĩra he andũ angĩ gũthũkaga harĩa ũguo Thĩka kũndũ gũkĩrĩ na talent show kũrĩa thĩinĩ wa thukuru wa Gorgeous Technical College na ũngĩkĩenda gũthomera kuo rĩ karibu sana ĩni na ndathiĩ kuo nĩngũmenyithia maingĩ megiĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ ta Gorgeous Technical Institute na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩrori wa Parkson TV. Aya njoke namba rita rĩa mũico tũkĩrĩkia 0142 279516 0142 279516 na marĩtwa ĩkũrehe Peter Musera. Ĩyo nĩyo namba tũkinye nginya hau ũguo atĩ wauga atĩ kiugo kĩa mũico ndauga maleithie Ngai amarathime arĩa othe megũgũteithia maleithie nĩguo asante sana. Nawe kuga niĩ ndauga Ngai arathime andũ arĩa othe mekũmũsupport na Ngai amongerere hinya nĩguo asante sana na maikaraga manyitĩrĩire andũ arĩa matarĩ kĩndũ na Ngai egũtũra marathimĩte nĩguo asanteni sana. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩrori wa Parkson TV na ndĩrakorwo ngĩona andũ aingĩ mũno marakorwo makĩrorera harĩa ũguo. Blessings asante sana asante Parkson Liz Maina na nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩsupport mũthuri ũyũ na kĩrĩa kĩndũ gĩothe mũndũ akĩrĩ nakĩo na ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte na nĩ wega ngũmenyithie by the way kũrĩa kũndũ gũkĩgene ta Kahũa West ndĩraigua kũrĩ na andũ makorwo makĩcinwo nĩ ũndũ wa gũkorwo maguthĩte mũndũ thimũ na no nginya Ngai angĩmũ-update ũrĩa maũndũ makĩhana thaa ici harĩa Kahũa West gũkĩrĩ na kĩrĩa kĩnene mũno kwĩna aici erĩ atĩ makorwo makĩgutha mũndũ thimũ na makorwo makĩmundio nĩguo ndakorwo ngĩmenyithio na koguo ndahota gũka bado no gũka ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake no akorwo agĩmũ-support tũmĩra mũthuri ũyũ na wona meka ũguo rĩ we wamwone ũkũrathima na ũrĩa gũkoretwo ndauga atongoria arĩa othe mekwenda gũkorwo magĩ-support mũthuri ũyũ kũmũruta kũrĩa ũguo maĩ-inĩ no wega at least mamũnyitĩrĩre na kĩrĩa mũndũ ekwendaga kũmũ-support nakĩo handũ-inĩ ha Parkson TV handũ-inĩ ha Kiku Star TV na handũ-inĩ ha Nyarari ya Mũrang'a nĩ citagwo Parkson Chege wa Kunya.